Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kanitha mutheru wa Theophilus Church nĩ maragwĩtĩra kĩamũro gĩa Pastor David Mwai tarĩki 14 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church itũra rĩa Ngomongo. Wĩ mwega Murata wa Ngai, mwathani agocwo. Maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa Mathayo 28 mũraini wa 18 na mũraini wa 19. Jesu Kristo akiuga nihetwo hinya wothe wa iguru na thĩ. Coka akĩra arutwo ake, umagaraniai ũhoro ũyũ mwega mũgĩbatithagia andũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Nĩ Pastor David Mwai wa Macharia na ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church kũrĩa Njiro. Ndoka nĩgetha ngwĩtĩre kĩamũro gĩakwa gĩa gũitĩrĩrio maguta nĩyo ordination, na gĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Mother Church Njatha-inĩ, Theophilus Njatha-inĩ. Theophilus Church Njatha-inĩ ĩkũ? Ngomongo, Maloloi, along Northern Bypass. Ndungata ĩno ya Ngai ĩgakorwo ĩgĩitĩrĩrio maguta kana kwamũrwo nĩ Archbishop John Githiri kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ tũcemania kuo tũkĩhumba igongona rĩrĩ riri wa Ngai. Nĩ tũcemanie. Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũhonokania imoko-inĩ maku hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova we mwarĩkanĩire hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova Ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wathuri na tumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha
kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ruo rwa mĩrimũ yothe baba gũtirĩ ũtoĩ, ona rwa kũnyarirwo nĩ thũ, ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ, maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũmenya ithuĩ twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri, ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.
Rekei tuhoye. Tukuhoyaga nĩ tondũ nĩ ũcokagia mahoya maitũ Ngai. Tukwambararagia nĩ tondũ nĩ ũiguaga na wĩ mũthingu na wĩ mũtheru Mwathani. Na nĩ tũmenyaga thĩ ĩno yothe nĩ yaku na igũrũ nĩ rĩaku. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ ũhotani ũngĩ ta waku. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩ ndakũgoca mũno Ngai na ndakwambararia mũno na ndagũtũgĩria mũno. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai na nĩ rĩrĩ hinya na nĩ rĩrĩ ũhoti. Wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe Mwathani na nĩ ũrĩ hinya Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. We Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Ndagoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya mwene thayũ we mwene ũhoti. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru. Twĩtigithũkanĩtie na mbara ciothe na ũru wothe wa ndaimono. Tũgetigithũkania na mĩbango yothe ya ũrĩa mũũru. Gĩconoko gĩothe gĩa Saitani nĩ twĩtigithũkanĩtie nakĩo. Ngai wakwa Mwathani wakwa na tũgetigithũkania na thoni iria ithagathagagwo nĩ andũ arĩa magũthũire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndahoya kĩrĩndĩ gĩkĩ kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Mwathani. Arĩa othe Mwathani maranjĩrorera marĩ o kũrĩa marĩ. Ndaria kĩrathimo Mwathani. Ndarekereria ũhotani igũrũ rĩao. Ndarekereria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Ngai wakwa Mwathani wakwa kiugo gĩaku reke gĩtongorie andũ aya. Kĩmarĩithie maũndũ-inĩ mothe. Kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ hinya mũingĩ o tawe. We nĩ ũrĩ hinya mũingĩ o ta kiugo gĩaku. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Kiumia gĩkĩ tũkĩambĩrĩria mahoya ma hwaĩ-inĩ twerirĩria ũkorwo wĩ Ngai witũ. Twerirĩria ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Twerirĩria ũtwarane hamwe na ithuĩ. Ngai kĩgongona kĩa ma ĩtĩkĩra gũtũruta kũgerera Roho-inĩ waku Mũtheru. Ĩtĩkĩra gũtũthomithia kiugo gĩaku Mwathani nĩgetha tũikare njĩra-inĩ ciaku na ma. Thĩ ĩno nĩ thothanĩte na ĩgathũkana mũno. Waganu nĩ ũingĩhĩte mũno na rĩu ũhanĩte ta fashion. No nĩ twahoya gũtigithũkanio na waganu wa thĩ ĩno Ngai. Nĩ twahoya gũtigithũkanio na mehia ma thĩ ĩno. Tũhoete gwĩtigithũkania na ihiko cia arũme kwa arũme iria irongerereka mũthenya na ũtukũ. Ngai twĩtigithũkanĩtie na ihiko cia atumia gwa atumia iria irongerereka mũthenya na ũtukũ. Waganu ũyũ ũrongerereka nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Ũrongerereka nĩ tondũ wa waganu na andũ kwĩyenda. Kũriganĩrwo nĩwe na kũriganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Jehova tũthare no tũthare biũ. Twĩtigithũkanĩtie na ũhoi wa mĩhianano ũrĩa ũrĩ kuo thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mahoyaga mĩhianano ithuĩ. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mataiguaga uge wa Ngai ũrĩa we. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa matambararagia Ngai wa igũrũ. Twĩtigithũkanĩtie nao biũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa twĩtigithũkanĩtie na mĩhianano ya mĩthemba yothe. Ngai tũrĩithie tũtungate no tũmenyerere. Twĩtigithũkanĩtie na arĩa moraganaga. Arĩa maitaga thakame gũtarĩ mehia ĩkĩte. Arĩa moraganaga gũtarĩ wĩhia wĩkĩtwo. Twĩtigithũkanĩtie na aiti othe a thakame. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama matetigagĩra kũnũha na kũũraga. Matiũragaga nĩgetha marĩe kana meke ũndũ ũngĩ. No mũragaga nĩgetha monohe hekarũ ĩno yaku Ngai. Twĩtigithũkanĩtie nao Jesu kĩgongona gĩtheru. Twĩtigithũkanĩtie na aiti a thakame othe Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩ moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩama. Twĩtigithũkanĩtie na waganu wa mĩthemba yothe Mwathani. Tũkĩohithania na kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Twĩtigithũkanĩtie na arĩa moinaga maathani maku 10.
tugakuhoya ututeithie no tuhotithie kwaga kwagarara kana kuna maathani maku 10. Reke tuguteithie na tukugocithie Ngai riu kuri muthenya ni tondu nduma ni gukeroka. Kwi hindi gugucingima na kuri utheri, kwi hindi gukugia nduma kuri utheri, na tondu Ngai kigongona kia matu-ini matu maitu ni maiguite na maitho maitu makona mawiko maku. Tugitire Ngai kigongona kia matu-ini, tugitire mwene thayo, tugitire mwene riri. Jehova ndahitha athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi, ona nyumba yakwa, family yakwa yothe ndamihitha guoko-ini gwaku. Aria tuciaranirwo na aria twetanitio nao othe ndamahitha moko-ini maku. Aria mumiranitie ngoro nao Mwathani ndaria kirathimo iguru riao. Aria Ngai kigongona kia maunengerete ari ciana cia kiroho, na aria thurite aria kigongona giki ndamanengera na moko-ini maku. Aria matari uhinga ngoro Ngai maririkane no matoranirie. Aria matari ungumania muthamaki wa thamaki ndaguthaitha maririkane no matoranirie. Thara kiugo giaku Mwathani Ngai kigongona kia ma. Tuhonokie kuri uru wa mithemba yothe Jesu kigongona githeru. Turirikane tu ni tondu ni uri tha to tuciarirwo mehia-ini ma thi ino, tugakurira kuo na tukagimarira kuo mwene thayo. Aingi itu ni twagaga kuiganira na tukagia na roho wa kwagaga na kwanganga, no tondu ni uri tha na ni uri hinya muriithi mwega, tuhotanagire maundu-ini mothe. Twanathinekanio twanatiganio Ngai kigongona kia ma, ringi Ngai kigongona githeru twanerekerwo no wanatugitira. Indo citu cianatharikirwo no wanacigitira. Ciana citu cianatharikirwo no wanacigitira. Micii itu yanokirirwo no wanamihonokia. Ritwa riaku rirotugira we uturaga muoyo. Ritwa riaku rironeneha we uikarire giti gio thingu na gio theru. We uthamakaga thi ino yothe no gathamaka matu-ini. Twahoya kuiguirirwo tha niwe Baba, twahoya kuiguirirwo tha niwe mutheru wa theru, twahoya kuiguirirwo tha niwe muhonokia, ni tondu tha ni ciaku no tugine waku. Hinya ni waku we Imanueli wa Ngai. We uratoririe thi ino yothe no uratoria uthamaki-ini giti-ini gio thingu no theru. Uraikara guoko-ini kuo rio kwa Jehova Jire, uturi tuthaithanagirira nginya riria kugira kanitha. Thi ino ni inamanite muno, waganu ni uingihite muno thi ino Mwathani, no twahoya gutherio na kwamurwo niwe. Twahoya kuiguirirwo tha niwe Ngai kigongona kia matu-ini. Twahoya kuririkanwo niwe Ngai kigongona kia ma. We utari hindi ucenjagia ona gutari hindi ugarurukaga. Twi moko-ini maku maundu-ini mothe. Twi moko-ini maku we Ngai uyuritwo ni tha. Twi moko-ini maku we uyuritwo ni uhoti. Jesu turithio tutungate no tumenyerere. Tukiruta wira uyu reke tugutithie Ngai, nawe utugitire no tumenyerere mauru-ini mothe. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jesu agĩũka indĩgakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Rĩu arirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie, nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai.
guothe okinya cikaro citwinyarirwo nayo mĩĩrĩ itwinyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩkairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kirete oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Iturĩa mbura nĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ mwathani ndoya Ngai yake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka nĩngakorwo wega wa mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kanitha mutheru wa Theophilus Church nĩ maragwĩtĩra kĩamũro gĩa Pastor David Mwai tarĩki 14 mweri wa December kũrĩa Mother Church itũra rĩa Gomongo. Wĩ mwega mũrata wa Ngai mwathani agocwo. Maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa Mathayo 28 mũraini wa 18 na mũraini wa 19 Jesũ Kristo akiuga nĩhetwo hinya wothe wa igũrũ na thĩ. Coka akĩra arutwo ake umagaraniai ũhoro ũyũ mwega mũgĩbatithagia andũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Nĩ Pastor David Mwai wa Macharia na ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church kũrĩa Njiro. Ndoka nĩgetha ngwĩtĩre kĩamũro gĩakwa gĩa gũitĩrĩrio maguta nĩyo ordination na gĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Mother Church Njatha-inĩ Theophilus Njatha-inĩ. Theophilus Church Njatha-inĩ ĩkũ? Gomongo Maloloi along Northern Bypass. Ndungata ĩno ya Ngai ĩgakorwo ĩgĩitĩrĩrio maguta kana kwamũrwo nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩtũcemania kuo tũkĩhumba igongona rĩrĩ riri wa Ngai. Nĩtũcemanie.
mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante ni gukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitiriire utungata uyu ngai mutura muoyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44 paybill itone 41981 ngai mutura muoyo arokurathima. Hallelujah. Mukirega ndungata na ngombo cia wira wa Ngai mwiho na mwena thayo wa mwathani na mwena gikeno kia Ngai nie ndiho na ndiri guku kwina eko na rangenia muno na inyuĩ muhana atia na inyuĩ mwiha ni njui muri o haria mukimenyerete gukorwo muri riu guku ni ugathikiriria wega na ni ngatiga gwika ati muno nigetha ngatigirira ni wanyitana ni waigua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, rekei tũhoe. Ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ tha, ndagũtĩĩa mũno mwene ũhoti, ndagũtĩĩa mũno we mwene hinya, na we ũkoragwo wĩ mwĩhokeku mahinda marĩ mothe. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya kũririkanwo nĩwe we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩ njũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga na wĩ Ngai wambararagia andũ ake na njĩra ĩrĩa ekwenda kũmambararia nayo. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre tu igongona ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, ũtũhe hinya wa kwaria kiugo gĩaku na kwambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ndahoya rĩtwa rĩaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩtũtongorie na rĩtũtuge maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ngatho Jesũ kĩgongona gĩtheru. Ihinda nĩ rĩakinya rĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa tũrĩkanĩire nawe, atĩ nĩ tũrĩkoragwo na mahoya ma hwaĩ-inĩ mathaa-inĩ ma thaa inya. Nĩ tũrĩkoragwo tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli na mabuku marĩa mangĩ gũtwĩtĩkĩria. No gũkũririkania tu Ngai wa igũrũ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na hinya wa matu-inĩ nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Jesũ kĩgongona gĩtheru ũrwambarara mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa hinya ũrĩa Ngai kĩgongona kĩamorekagĩrĩria kĩhumo-inĩ kĩa mũndũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa ciugo ciaku iria waragĩria andũ ũhoro wa magomano-inĩ ma njĩra. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrotũgĩra. Nĩ njetereire kũrutwo nĩwe, nĩ njetereire gũthomithio nĩwe, nĩ njetereire ũtwarane hamwe naniĩ. Nĩ njũĩ wĩ Ngai. Ndatheria studio ĩno na ndamĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme, na ndacokia ngatho Mwathani ndoiga nĩ thengio.
nĩ thengio nĩ kũhe kĩambĩrĩria kĩerũ, nĩ thengio nĩ kũhe andũ aya kĩambĩrĩria kĩerũ, nĩ thengio nĩ kwerũhĩria andũ aya maũndũ marĩa marĩ hinya na marĩa marĩ ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ thengio nĩ gũtũririkana ona gũtũiguĩrĩra tha. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twahoya tu kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, twahoya tu wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ na wĩtĩkĩre kuonania hinya na ũnene waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra waku kĩũmbe. Nĩ thengio nĩ tondũ we rĩrĩa warĩ mũhuro wa riũa nĩ wataũkirwo nĩ ũtungata ũrĩa ũtariĩ rĩrĩa wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ. Nĩ wega nĩ tondũ andũ makũiyũkagia o rĩrĩa ũramahoneria andũ ao, na rĩrĩa ũramahonia na rĩrĩa ũramariũkĩria andũ. Ũguo andũ makũiyũkagia o rĩrĩa marakũhũthĩra, tondũ ihinda rĩa kwamba rĩakinya moigire wamba mũtĩ igũrũ, no ũgĩcoka ũkĩaria ũtarĩ na ũhinga mũtharaba igũrũ. Ithuĩ twanaria na ũhinga ũhoro wa kuohanĩra na ũhoro wa kũrekanĩra. Ithuĩ twanahoya mahoya moru no tũrekere Ngai. Twanahoya na ũhinga ũhoro wa kũrekanĩra na ũhoro wa kuohanĩra. Jehova no tiguo tũreka. Twanaria na kanua no tũkaremwo nĩ gwĩka ũrĩa tũroiga. Twanatangatha mahoya no tũkaga gwĩka kũringana na mahoya macio. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, tondũ we mũtharaba igũrũ woigire moherwo matiũĩ ũrĩa mareka. Na ũhoro ũcio woimire ngoro-inĩ yaku nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ndaria hinya wa gũtoorania na ndaria ũthamaki wa igũrũ, ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Jehova, ithuĩ twĩ moko-inĩ maku. Jehova, ithuĩ twĩ wĩra-inĩ waku. Ndongoria rĩwe Ngai. Kwĩ hĩndĩ ndanatongorio nĩ andũ ngaga gũkinya. Kwĩ hĩndĩ ndanoima kĩrĩndĩ thutha ngaga gũkinya. Kwĩ hĩndĩ ndanathikĩrĩria andũ makanjikia irima, no ndagũthikĩrĩria Ngai nĩ ũgũtwarana hamwe nani. Andũ aya magũthikĩrĩria nĩ ũgũtwarana hamwe nao na nĩ megũkinya. Jehova, ndakwambararia mũno, ndagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, na ndagũtũũgĩria mũno nĩ tondũ wa tha ciaku. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩtĩkĩra kũruta wĩra hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra kũruta wĩra hamwe na niĩ. Ĩtĩkĩra Ngai kũheana roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha arĩa mohetwo mohoro. Jehova, arĩa mahingĩrĩirio nĩ mahingũrĩirwo, arĩa me korokoro-inĩ nĩ marekereirio. Hotithia kũmenyithia andũ ũhoro wa mwaka wa Ngai, hotithia kũmenyithia andũ ũhoro wa hinya wa Ngai. Na tondũ wĩtagwo Ngai, wĩgocithie, wĩgocithie na wĩonanie. Tondũ wĩtagwo hinya mũtheru, wĩonanie. Tondũ wĩtagwo ũhoti mũingĩ, wĩonanie. Tondũ we nĩwe ũtonga, tondũ nĩwe mwene thĩ na igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. We gĩtonga kĩnene, we mũthamaki wa thamaki, we mũnene wa nene, we mũndũrũme wa arũme arĩa angĩ othe, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia, nĩ ndakũgoca. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ ũhoti mũnene. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ ndakwĩnyihĩria, nĩ ndakwambararia, nĩ ndagũtũũgĩria mũno. Iyũkia ngumo na ũgooci Mwathani. Ndaria kĩrathimo
kuri athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria ũtugi wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ. Ndaria thayũ wa Ngai na ndaria wega wa Ngai, na ndetĩkia wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante ni gukorwo wi murata wa hakuhi. We ukoretwo unyitireire utungata uyu, Ngai mutura muoyo arokurathima kindu na kingi. Thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mutura muoyo arokurathima. Hallelujah. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekere tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikirekererio moko-ini ma Jakubu, agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia, akigia na roho wa kwarahuka, akiuga ariu na ithe witu, ona ko ni muraigua tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa, o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura, irabu-ini gutakire kuhingura. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri, mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11, magithie makira Mwathani ithui twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutuona igatwitigira, no ciathika ni ithui niki? Ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera, ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena
tondu ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩkenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene, akĩmataara. Nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ, na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Kanitha mutheru wa Theophilus Church nĩ maragwĩtĩra kĩamũro gĩa Pastor David Mwai tarĩki 14 mweri wa December kũrĩa Mother Church itũra rĩa Ngomongo. Wĩ mwega mũrata wa Ngai, Mwathani agocwo. Maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa Mathayo 28 mũraini wa 18 na mũraini wa 19. Jesu Kristo akiuga nĩhetwo hinya wothe wa igũrũ na thĩ. Coka akĩra arutwo ake, umagaraniai ũhoro ũyũ mwega mũgĩbatithagia andũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Nĩ niĩ Pastor David Mwai wa Macharia na ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church kũrĩa Njirũ. Ndoka nĩgetha ngwĩtĩre kĩamũro gĩakwa gĩa gũitĩrĩrio maguta nĩyo ordination, na gĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Mother Church Njatha-inĩ, Theophilus Njatha-inĩ. Theophilus Church Njatha-inĩ ĩkũ? Ĩ Ngomongo, Maloloi, along Northern Bypass. Ndungata ĩno ya Ngai ĩgakorwo ĩgĩitĩrĩrio maguta kana kwamũrwo nĩ Archbishop John Githiri kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ tũcemania kuo tũkĩhumba igongona rĩrĩ riri wa Ngai. Nĩ tũcemanie. Nĩ njũĩ mwĩna thayũ na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ithuĩ tũrĩ o kuo twĩna Jose witũ producer. Jose nĩ aingĩ gũkũ na Ngai arokĩmũrathima, no tũraruta wĩra o twetereire Mwathani, ona tũgĩtĩkagia Ngai. Nĩ twĩharĩirie kũhũthĩrwo nĩ Ngai ũrĩa ekwenda, gũtungatwo nĩ Ngai ũrĩa ekwenda, na kũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai ũrĩa ekwenda. Nĩ njũĩ ũthamaki wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ, na hinya wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ, na wĩhokeku wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ũguo ngamwĩra karibuni sana, nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ibuku-inĩ ritũ rĩa Ezekieli, na nĩ twaingĩrire thĩinĩ wa Ezekieli 3, na no tũragĩikara tũgĩtestaga mĩtambo hapa na pale, nĩgetha maũndũ mothe magacĩre. Gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai, na gũtirĩ ũndũ Ngai witũ atangĩgwĩkĩra, na gũtirĩ ũndũ Ngai witũ atangĩgũteithia. Ngai nĩ akenagio nĩ mũndũ mwĩhia rĩrĩa erirĩte na akagarũrũka. Ngai nĩ akenagio nĩ mũndũ mwaganu rĩrĩa atiganĩte na waganu wake na agatungata Ngai. Na Ngai nĩ akenagio nĩwe, tondũ nawe nĩ gũkũrwo wakũrirwo ũkiuma waganu-inĩ. Gũtirĩ mũndũ special thĩinĩ wa thĩ, na gũtirĩ mũndũ mwega tiga Ngai. Ũguo tũkamenya nĩ gũkũrwo tũkũrĩtwo, nĩ gũtharwo tũtharĩtwo tũkoima gĩkuũ-inĩ, na Ngai witũ agĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ.
nĩ ngatho arĩ othe tũranyitanĩra nao mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Oho ngĩmũririkanagia mũthenya wa rũciũ noguo tũkoragwo na mĩtambo ya Jambo Radio, na noguo tũkoragwo na wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete, na no tũgũkĩũruta nginya harĩa Ngai witũ ekwenda tũũrutĩre na tũũkinyie, nĩho tũkũũkinyia. Niĩ ngetwo Archbishop John Gĩthirĩ, na ndungataga Ngai ndĩ mũhonoku, na thũrĩte Saitani na mawĩra make. Twĩ thĩinĩ wa studio-inĩ cia Theophilus TV, na twĩ thĩinĩ wa kĩhumo-inĩ gitũ, ngagoca Ngai ũrĩa ũcokagia andũ magomano-inĩ ma njĩra, na ngagoca Ngai ũrĩa ũheaga andũ meciria merũ, Ngai ũrĩa werũhagĩria andũ hinya, na Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Ũguo Theophilus TV, mũrata wa Ngai, twĩ thĩinĩ wa gũkũ Mebre, na Mebre nĩrĩo iganjo rĩa maũndũ mothe, ona hau ũkinyĩte nĩ gũkũ. Na ũngĩona mũndũ anacokio magomano-inĩ ma njĩra, Ngai nĩakoragwo eharĩirie gwĩka ũndũ. Na ũthome wega mũno ũhoro wa magomano-inĩ ma njĩra, ũthome wega mũno ũhoro wa kĩhumo, na nĩnjũĩ Ngai nĩegũgĩka ũndũ mwega. No hĩndĩ tũraharĩrĩria hapa na pale, na ihinda ta rĩrĩ nĩrĩo Johana Mariko atiganĩirie Paulo, nĩ ihinda ta rĩu twĩ thĩinĩ wa ihinda-inĩ rĩu. Tũtirĩ ihinda-inĩ rĩa kwaria mũno, tũrĩ ihinda-inĩ rĩa gweterera mawĩko ma Ngai. Tũtirĩ ihinda-inĩ ithuĩ rĩa kwĩgũtha gĩthũri tondũ tũtikinyĩte. Tũtirĩ ihinda-inĩ rĩa kwĩyambararia tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩngũkenaga nĩ kiugo kĩa Ngai mũthenya o tũkĩrutaga wĩra gũkũ na andũ arĩa Ngai akĩhete, na ngeciria ũhoro wa mũndũ wa Ngai wetagwo Jakubu. Jakubu nĩaterethire mĩaka mĩingĩ mũno, no nĩarĩ mũhe ihinda rĩa gũthikĩrĩria Ngai. Kĩroto arotire, akĩona ngathĩ ĩturumĩte thĩ ĩgathiĩ igũrũ. Hau akĩaga kũũrĩria Ngai kĩũria. Korwo nĩorĩirie Ngai kĩũria hau, ndangĩatecekire mĩaka ĩyo yothe atecekire kwa mamawe Labani. Na tondũ meciria make marĩ kumagara na marĩ kũũra, ndamenyire Ngai ora hamwe nake, ndamenyire Ngai athiĩ hamwe nake, no agĩterera mĩaka mĩingĩ mũno, akĩona atumia a ruo na kĩeha na maithori, akĩona atumia a ruo na kĩeha na maithori, no mahĩtia matiarĩ ma Ngai, mahĩtia marĩ ma Jakubu. Tondũ harĩa onire ngathĩ ĩturumithĩtio igũrũ ĩgathiĩ thĩ, ĩturumithĩtio thĩ ĩgathiĩ igũrũ, na akĩona araika Ngai makĩambata magĩikũrũkaga, nĩangĩoririe Ngai ũrenda atĩa na handũ haha. Ambirie kwĩrĩra Ngai ciĩrĩro, ingĩgathiĩ handũ haha nĩndahatua Betheli. Bwana asifiwe sana. Twanatua kũndũ kũingĩ mũno Betheli, ona Ngai arĩtie. Na Betheli yugaga gũstrago, nĩ kĩgongona kĩrĩa mũndũ ahandaga rĩrĩa ruo-inĩ, nĩ kĩgongona kĩrĩa mũndũ ahandaga rĩrĩa thĩna-inĩ, na nĩ kĩgeragĩria mũndũ mathĩna-inĩ maingĩ. No Ngai nĩakoragwo arĩtie na Ngai nĩakoragwo akuonetie. Ona ithuĩ twanekora hatĩka-inĩ cia mĩthemba mĩingĩ, Ngai nĩaririe, Ngai nĩaguũririe, no last rain kwa Labani
nĩ ihinda rĩa kuma kwa Labani. Onokorwo tũrĩ acerere, Ngai witũ ti mũcerere. No Ngai witũ ũrĩa warĩtie o mbere na ũrĩa wonanĩtie o mbere ũhoro wa ngathĩ yumĩte thĩ ĩgathiĩ igũrũ, arĩ na ithuĩ kuma o kĩambĩrĩria. Ũguo mawĩra maya tũrarutaga kwa Labani mararĩ ma tũhũ. Mawĩra maya tũrarutaga kwa Labani mararĩ ma kwĩhũrithia heho. No Ngai nĩ atũteithie ariũ na aarĩ a Ithe witũ tũrute wĩra na twakĩre Ngai kĩgongona ũrĩa gĩtariĩ. Tũrute wĩra na twarie mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na tiga nĩ Ngai wendete Jakubu, rĩrĩa Ngai onire Jakubu ararĩra gũthiĩ kwa mamawe Labani, nĩ arekirie agĩkinyia kuo. Ona akora airĩtu a Labani makĩnyuithia mbũri maĩ, amageithirie wega mũno, mũrĩ ahoro. Ũhoro wa mũthuri ũgwĩtwo Ng'ania-rĩ, nĩ mũmũĩ? Agĩkĩonio gwake. Nĩ njĩra aroria. Ngai ndarĩ njĩra atoĩ. Korwo nĩ Ngai watũmĩte Jakubu kwa Labani, angĩathirĩire kuona ta mũraika. No tondũ wa kwaga gwathĩkĩra Ngai na nĩ ahingũrire igũrũ, agerithĩirie nginya andũ ake ruo-inĩ. Nĩ kũrĩ kũndũ ndanagerithĩria wĩra ũyũ wa Ngai ruo-inĩ, nĩ tondũ wa gwĩthikĩrĩria Ngai no ũkarũmĩrĩra mũndũ. Nĩ tondũ wa kwaga gũthikĩrĩria Ngai ũkarũmĩrĩra kĩrĩndĩ. Nĩ tondũ wa kwaga gũthikĩrĩria Ngai ũkarũmĩrĩra mũingĩ. Ngai arondeithia na ndekere mũno. Ngai arondeithia na ndirikane mũno, tondũ nĩ ihinda rĩa kũmenya Ngai arĩtie atĩa mbere, Ngai oigĩte atĩa mbere, wĩra wambĩrĩirie atĩa, wĩra wambĩrĩirie atĩa. Nĩ kũ na kũ ndetongoririe, nĩ kũ na kũ ndetongoririe. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ arathia ariũ na aarĩ a Ithe witũ, no tũkaga kũigua. Na kwaga kũigua na kwaga gwathĩkĩra Ngai na kũũria, na hau mũkuona atĩ andũ a Ngai, na Ngai nĩ akwarĩirie na akũhe directive. Bwana asifiwe sana. Nĩkuo gũtũmaga andũ aingĩ materethe na materethe na materethe. Kĩgongona kĩa Betheli nĩ gĩetĩkĩrĩkire tondũ kĩahandirwo ihiga na gĩgĩitĩrĩrio maguta, no nĩ kĩaruo tondũ nĩ gĩa ũtukũ wothe, nĩ gĩa gũthĩnania na araika Ngai, nĩ kĩa mbara. No Jakubu enaga gũkinya ũrĩa kwagĩrĩire, mũhĩrĩga wake wa Juda nĩ watũmire akagacĩra. Ũguo rũciaro no rwarũgamire ithenya-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkamakio nĩ eko ĩno ũraigua. Kwĩ hĩndĩ gũtarĩ eko. Korwo nĩ twathĩkĩire Ngai na korwo nĩ ndathĩkĩire Ngai, gũtingĩrĩ na eko. Bwana asifiwe sana. Korwo nĩ ndaiguire Ngai na korwo nĩ ndathire gũthikĩrĩria kĩrĩndĩ na andũ, gũtingĩrĩ na eko. Nĩ gũstrain kũrĩa Jakubu astrainaga, tondũ ngathĩ nĩ yonekire, no ndarenda kũũria Ngai kĩũria. Arenda gwĩka ũndũ akenie andũ, arenda gwĩka ũndũ akenie kĩrĩndĩ. Ngai aronjiguĩrĩra tha na kũiguĩrĩra tha. We nĩwe Lea, we nĩwe Rachel, we nĩwe Ngai athurĩte na akamũra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ndĩrakena nĩ rũgendo rũrũ tondũ rwĩna Ngai. No rwage ũingĩ wa andũ, no rwĩna Ngai. Andũ no merwo no ndĩna Ngai, nawe wĩna Ngai. Bwana asifiwe sana. Na
tũkũhunjia kiugo ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana, na ndirĩ hĩndĩ ngũmũhenia Ngai nĩanjarĩirie atanjarĩirie. Ndirĩ hĩndĩ ngũmwĩra tũhoe ihoya rĩa wohanĩri no niĩ ndirohanĩra. Ndirĩ hĩndĩ ngũmwĩra tuhunjie ihoya tũhoe ihoya rĩa wetereri no niĩ ndireterera. Ndirĩ hĩndĩ ngwĩra kĩrĩndĩ kĩnyue maĩ marĩa itaranyua. Ndirĩ hĩndĩ ngwĩra kanitha wa Ngai ũrĩa kĩrĩa itararĩa. Nĩ ngũhoya Ngai ũyũ wanjokia eko-inĩ tondũ nĩ Ngai. Ũngĩmenyaga wega kwĩ hĩndĩ tuoigaga, kwĩ hĩndĩ twaragia, kwĩ hĩndĩ twekaga, no nake Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa wambagĩrĩria wĩra werũ nĩwe Ngai. Bwana asifiwe sana. Na tũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra, na tũtirĩ na ihinda rĩa kũinamĩrĩra mũndũ. Ndirĩ na ihinda rĩa kũinamĩrĩra ũingĩ wa andũ. Ndirĩ na ihinda rĩu. Ndirĩ na ihinda rĩa kũinamĩrĩra ũtonga wanyu. Ndirĩ na ihinda rĩa gũturia maru ngĩthaitha Ngai. Ona nĩ tondũ wa ngoro ĩno, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ihoya rĩakwa nĩ Ngai akũhe ũgima wa mwĩrĩ, nĩ Ngai ahe ũgima wa mwĩrĩ, na Ngai ahe hinya wa moko maya. Maya moko nĩ matherie na nĩ maamũre, nĩ marũmie mũthĩgi. Nĩ njũĩ nĩ ũkũnyararwo, nĩ njũĩ nĩ ũkuorotwo, no hingũriai maitho mwĩrorere ũrĩa Ngai ekaga na ũrĩa Ngai atungataga andũ arĩa marĩ ake. Hingũriai maitho mwĩrorere mawĩko ma Jehova. Betheli yugaga kũgiginyana. Ngai ndũkahe kĩgongona gĩa kũgiginyana hĩndĩ ĩngĩ. Ndũkahe kĩgongona gĩa kũgereria mwaki-inĩ hĩndĩ ĩngĩ. Ndũkareke hande ũndũ wa gũtũma ngenie andũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩmwĩraga na mũgambo mũnene, gĩkĩ kĩgongona ti gĩa kwambarĩra nding'ũri. Theophilus Church ti ya kwambarĩra nding'ũri kana ya kwambarĩra fulani, ona ti kĩanyu, ona ti gĩa kwambarĩra Aloisi Mwĩhaki wa Ndamaiyũ, ona ti gĩa kwambarĩra Mary Macharia kana Benedict Ndegwa kana Ellen Wambui. Bwana asifiwe sana. Nĩ gĩa kwambarĩra ya Daudi, nĩ gĩa ũthamaki wa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ gĩa ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, nĩ gĩa ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Nĩ kĩa Ngai na ndiracenjia na ndikagarũrũka, na hau ndikoigũkwo. Ona ingĩugithia ihoya rĩa toba, hau ndikoigũkwo. Kanitha ti wa bamĩrĩ fulani, kĩgongona ti kĩa bamĩrĩ ya nding'ũri kana Waithĩra, hau ndikoigũkwo. Kwĩ hĩndĩ ndonaga tarĩ guo kwagĩrĩire, kwĩ hĩndĩ ndeciragia tarĩ guo gũtariĩ, kwĩ hĩndĩ ndonaga tarĩ guo kũngĩikara, no nĩmenyete Ngai ũndũ ũngĩ. Niĩ ndirĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai wa gwetha mbeca, ndĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai wa gwetha mĩoyo. Ndirĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai wa gũtheria andũ meciria kana kũ-brainwash andũ. Ndĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai wa kuohora andũ na kũmahe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rekei tũrute wĩra rĩu kwĩ mũthenya, tondũ nduma nĩ ĩgũka. Na ndĩmwĩraga kaingĩ, wĩra wa Ngai ti wa ũkombo, wĩra wa Ngai ti wa ũhinga. Wĩra wa Ngai ti wa ũhinga. Ndikagĩa ũhinga na inyuĩ
na ndikamũrĩra ng'ũru, na ndikathiĩ hinga na wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ũguo nĩngenetio nĩ Ngai, na ũririkane ndakwĩra ũgoce Ngai na wambararie Ngai, tondũ Ngai nĩarĩtie, Ngai nĩonanĩtie. Bwana asifiwe sana. No handũ ha gũthikĩrĩria Ngai ũgathikĩrĩria mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ngai nĩaguũrĩtie. No handũ ha kũrũmĩrĩra ũguũrio wa Ngai ngarũmĩrĩra ũũgĩ wakwa. Rĩu eko ĩkũngia ndĩrĩ o nyiki, Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Onawe gĩkũgia rũciaro rwa Jakubu, rũciaro rwa Jakubu nĩ rwarĩrĩirwo thĩna nĩ ithe wao, nĩ rwarĩrĩirwo thĩna nĩ ithe wao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtikamakio nĩ eko, nĩ baba wanyu, na ĩgũgĩthua ndongoria-rĩ nĩgĩkinyagĩra nyeki. Bwana asifiwe sana. Ndũkananyarare mũndũ na ndũkanaire mũndũ. Ndũkananyarare mũndũ na ndũkanathinĩkanie mũndũ. Ũgũthinĩkania mũndũ ũtungata-inĩ ũyũ oimĩrĩre harĩa. Iheo citũ ciananyarirwo nyingĩ nĩ tondũ wa andũ kwenda kwaga gũkĩrwo, nĩ tondũ wa andũ kwenda gũkorwo nĩo maroiga. Iheo ciananyarirwo nyingĩ, o ndĩrorete ndingĩkĩaga gũcokio eko-inĩ. Ona niĩ ndirĩ mĩtugo, ĩkaĩ kũhana atĩa gĩthiĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromũrathima. Wĩra wanarutwo, wĩra mũrutĩku ũkarutĩka, ũgoka ũkaharaganio na riũa rĩmwe, no kerorera na ũgakira. Bwana asifiwe sana. Rĩu naniĩ-rĩ, gũkũ ngũikara nginya ihinda rĩrĩa Ngai ekwenda gũtarĩ kapeti. Gũgũikara ũguo nginya rĩrĩa Ngai arenda. Twĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Ezekieli, na twĩ thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngĩkwĩraga ndũkanaire maguta marĩa ũitĩrĩirio, ndũkananyarare wĩra ũrĩa Ngai arutĩte igũrũ rĩaku, ndũkanahũthie ũndũ wothe ũrarekwo ũgerere moko-inĩ maku. Rĩu ingĩtua gũthomithia kĩrathi kĩa hunjia, ingĩtua gũthomithia kĩrathi kĩa hunjia, upcoming pastors, andũ aitũ, ndĩna experience nginya ya mũciĩ ũkĩrega ũthĩnjĩri. No thomithie kĩhunjio kĩna tha nyingĩ mũno na kĩna ruo rũingĩ mũno. No hunjie kĩhunjio gĩa ũthĩnjĩri ũkĩregwo nginya makanitha-inĩ. No hunjie kĩhunjio gĩa ũthĩnjĩri ũkĩregwo nginya nĩ arĩa mwetanĩtio nao thĩinĩ wa Mathayo 10. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndĩna ka experience karĩa Ngai ahete. Ndĩna experience ya maũndũ merĩ matatũ. Ũyũ etagwo Mwathani. No gũkena na kũrathimwo nĩ atĩ ndiroĩ Ngai wakwa. Ngai wakwa ũrĩa wananyararwo, no ũrĩa wanahũthio nĩ anyendete yo. Ndiroĩ ũyũ menyeire haha. Ona niĩ nĩ hĩndĩ ndĩrahonokire, onawe nĩ hĩndĩ ũrahonokire. Bwana asifiwe sana. Ndiroĩ wendo ũrĩa Ngai anyendete naguo nĩ mũnene. Ndiroĩ wendo ũrĩa Ngai anyendete naguo na meciria marĩa ndĩciragia namo, ndiroĩ nĩ manene yo.
Ũyũ nĩ ũira ndĩruta, ũyũ nĩ ũira ndĩreria ũrĩ wa gwaka kanitha. Bwana asifiwe sana na Ngai amũrathime. Nĩ mwĩkaga wega nĩ kũhoera na nĩ mwĩkaga wega nĩ kũndirikana na nĩ mwĩkaga wega nĩ kũnyita guoko na kũnyũmĩrĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩngenaga nĩ Mũthamaki Ahasuerusu ndabacanirie ũthamaki nĩ tondũ wa Vasiti, ndarekereirie ũthamaki nĩ tondũ wa Vasiti, ndaũrekereirie. Ndokĩrĩirie gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩ tondũ wa mwĩtĩo wa Vasiti, na ndatigithĩirie. Nĩngocaga Ngai wa Moridekai, Ngai wa ngĩti-inĩ, na rĩrĩa gwĩkaga research ya ngĩti-inĩ nĩ twanaruta magongona ma rĩingĩrĩro-inĩ. Ndakora ngĩti-inĩ Moridekai nĩ igongona ta rĩrĩa rĩarutirwo nĩ Gideoni, na ndakora magongona maya mothe marutagwo nĩ arũme nĩ metĩkĩrĩkaga maitho-inĩ ma Ngai. Arũme aya marĩ arũme. Moridekai nĩ ũngĩamũirire e kĩhingo-inĩ, Gideoni nĩ ũngĩamũirire e mũgũnda akĩrĩma na mũraũ. No magongona ma arũme aya erĩ nĩ ngũgeragia gwĩka mathabu ma kũringithania Moridekai na Gideoni. Bwana asifiwe sana. By the way, nĩ haritũ tondũ Gideoni ona ambĩrĩirie kwĩra mũraika wa Ngai witũ tũrĩ athĩni. Moridekai athinĩkanagio nĩ Esiteri na akamwĩra gũkũ gũtiũkagwo na nguo cia gĩthemba gĩkĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo menyerera igongona rĩothe rĩrutĩtwo, na ndĩna hinya na wathani hetwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Ngagoca Ngai mũno, ona ndĩ watchman, ona ndĩ Gideoni ngĩrĩma na mũraũ, ndĩna hinya hetwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũguo araũkai nĩgetha tũthaithe Ngai, tũhoe Ngai na twĩtĩkie Ngai. Nĩ tũthomete maũndũ maingĩ mũno ariũ na arĩ a Ithe witũ megiĩ kũguũrĩrio. Tũgathoma ibuku rĩa Danieli na tũgagĩthoma ibuku rĩa Jeremia, no tũrathiĩ na mbere narĩo, na oho rĩu ningĩ twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Nĩ njũĩ nĩ tũkũrĩrĩkĩrĩria wega, nawe nĩ ũgũkorwo ũtaũkĩtwo nĩ ũmũndũ. Ndirĩ ũndũ ngũkũhitha, ngũkwĩra mothe. Niĩ tũtingĩiya nawe, ngũkwĩra kĩrĩa gĩtũmaga tũhingĩrĩrio kĩgongona-inĩ. Nĩ ngũkwĩra kĩrĩa gĩtũmaga atungatĩri mahingĩrĩrie andũ kĩgongona-inĩ. He ndawa ĩho ĩthecagwo mwana akinyia mĩeri 9, tondũ ĩyo rĩ ndĩngĩũmĩrĩrio nĩ kana ka mũthenya ũmwe, na nĩ tũmaga twana tũrĩre mũno. Niĩ ndĩ mũciari, ciana ndĩna nyingĩ, Ngai nĩ andathinĩte. Ciana ndĩna nyingĩ na ndĩhithaga ũguo.
Ngai nĩ andathimĩte niĩ. Cindano ĩno rĩ, mwana wa thikũ ya mbere no ĩmũrage, na no cindano ĩrĩa, na mwana no ũrĩa, no mwana wa mĩeri 9 ndĩngĩmũnina, tondũ nĩetererwo ihinda rĩa kũgimara rĩkinye, ihinda rĩa gũkorwo na hinya wa mwĩrĩ ũkũhota gũtoria cindano ĩno nĩetererwo rĩkinye. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩyo kana gagĩthecwo cindano ĩyo rĩ, nĩũkoraga nĩkaromĩrĩria ngingo, nĩkomĩrĩirie ngingo, na nĩũkarora gũkũ ũkona rĩu gaka tũmaũthĩ rĩ, gaka nĩkahana wini kĩrĩa gaka, ũkarora ũguo tũgũrũ ũkona ũyũ rĩ, ũyũ nĩ Susan mũkuhĩ ũyũ, nĩwambagĩrĩria kũmenya. Bwana asifiwe sana. Ihinda ritũ rĩa gũthecwo cindano ya mĩeri 9 nĩki, twambĩrĩria gũkũra rĩu, twambĩrĩria gũkũra na kwĩrwo ũrĩa kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 3, na ndakwĩra ihinda rĩa gũcerera cindano ĩyo ĩtagwo atĩa? Tanjĩrai andũ a Ngai, atumia Mwathani arogocwo, tanjĩrai ũrĩa cindano ĩyo ĩtagwo, nĩgetha ngĩmenye. TV no ĩracetwo ĩthĩ, ĩigĩtwo thĩ, gũtirĩ nginya stand, nĩ mwaigua uguo, mũtikamake. Ndamwĩra nĩ nĩitaiguire ũhoro wa Betheli, ngĩikara ta kĩrĩndĩ, ĩtagwo BCG. Cindano ĩyo ĩtagwo BCG ya mwana arĩkia o mĩeri ĩrĩa mwana araikarĩte nda ya nyina rĩ, aikara na ndaona atĩ harĩ ĩngĩ ĩtagwo measles, Susan mũkuhĩ, mĩeri ĩrĩa araikarĩte nda ya nyina rĩ, arĩkia gũikara mĩeri ĩyo 9 mũhuro wa riũa rĩ, nĩathecagwo cindano ĩno. Ndikanĩrwo eciria athecagwo thutha wa mĩeri 9 nĩkĩ? Kwĩrwo atĩrĩrĩ, welcome to the world, now you are entering. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ona cia measles irio kuo cia gĩthũkũ, na nĩtũkaga gũthecwo cindano ici thukuru na njanjo icio rĩu. Na tondũ nĩ mũkĩgimarĩte nĩ mũthecetwo cindano ya mĩeri 9 rĩ, mũtikĩreke ndĩmũhe ũhoro, tondũ haha rĩ, rĩu ti ha gũthĩĩrwo marenge, na ti ha gũthĩĩrwo kĩrĩa, ti ha kuongithio tu, nĩguo ngwendaga kuga. Haha rĩu nĩ ha kũrĩa nginya tũirio twĩho, nĩgetha ũhote gũkũra na ũhote gũkuruma. Thĩinĩ wa Ezekieli 3, na ndingĩcenjia na ndingĩrũgarũga, aca, twambĩrĩria Ezekieli nĩ gũthiĩ kahora kahora nginya harĩa Ngai egũtũkinyia. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, we mũrũ wa mũndũ, wĩrĩre kĩrĩa wona. Ndi Ezekieli 3 kwambĩrĩria 1. We mũrũ wa mũndũ, wĩrĩre kĩrĩa wona. Wĩrĩre ibuku rĩrĩ, ũcoke ũthiĩ ũkaarie na nyũmba ya Isiraeli. Atĩrĩrĩ, rekei ndĩkĩmwĩre, kwĩrĩra ibuku rĩrĩ, tũcoke twarie na nyũmba ya Isiraeli. Ariũ na ithe witũ nĩ tũrabatara kwĩyoha, tondũ nyũmba ya Isiraeli nĩ wegarũrũkĩte ĩkoima kiugo-inĩ kĩa Ngai.
nyũmba ya Isiraeli nĩyo ĩreyethera gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nyũmba ya Isiraeli nĩyo ĩreyũnganĩria maũndũ matiganĩte, na andũ aya nĩ moĩ kiugo na nĩ moĩ Ngai mũno. Kĩrĩa mekaga ti gũtiga matigaga, ti kwehera meheraga ũmũ-inĩ wa ngoro ciao, ona ti kuma moimaga ũhinga-inĩ wa mĩkĩre yao ya maũndũ, nĩ gũtwist matwistaga rũrĩmĩ. Na nĩ taho, na nĩ kwenda gũkwĩra, mũrogi akĩgwĩta mũrogi mbere onekaga tena kĩhoto, mũici akĩgwĩta mũici mbere onekaga tena kĩhoto, gĩtharia kĩngĩgwĩta gĩtharia mbere kĩonekaga ta kĩna kĩhoto, mũtunyani akĩgwĩta mũtunyani mbere onekaga tena kĩhoto. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Mũkinyia wa Njuku mbere onekaga tena kĩhoto. Mwagarari wa maũndũ onekaga tabatie nĩ kwagarara, no tondũ nĩ tũrarutwo ũhoro wa ũmũndũ nĩ kiugo gĩkĩ, rekei twĩrĩre kĩrĩa tũranengerwo nĩ Ngai, rekei twĩrĩre kĩrĩa tũranengerwo nĩ ũthamaki wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na wona twerĩra gĩkũnjo gĩkĩ, wona twerĩra ibuku rĩrĩ, nĩ ũkũndaũkwo. Ndĩrenda tũkinye level-inĩ ya Petro, no ũcio nĩwe mũndũ wa mbere ũrĩa ngwamba kũgweta thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Ezekieli. Na nĩ ngũkwĩra ndoiga Petro nĩkĩ. Mũgũnda wa Anania warĩ moko-inĩ ma Anania ona atawendetie, na ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, mũgũnda ũcio warĩ wa Anania. Na ndakwĩrire ũngĩthoma thĩinĩ wa Tũmũ-inya nĩ ũkũigua ona Anania nĩ kwĩgerekania egerekanagia na atũmwo arĩa angĩ. Na ndĩ mũthomeirie ũhoro ũcio njata-inĩ. Nĩ mũgũkinyio level-inĩ ya Petro tondũ wa kĩndũ gĩtagwo sense of smell, mũtirĩ mũrakinya. Mũndũ ũgwĩtwo Petro arũthĩrĩirie Anania ũguo, na ndũkoe spirit ya discerning spirit nĩ ya Ngai, no tareke twambe tũmĩige kando, na ndĩroiga tũmĩige kando atĩ tweherere that conversation. Mĩhumu ya mũndũ ũgwĩtwo Anania na mũndũ ũgwĩtwo Petro yatukanagĩra rĩera-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ici-rĩ nĩcio mbeca iria mwendia mũgũnda, nĩcio twendia mũgũnda. Paulo mĩhumu ya mũndũ ũgwĩtwo Anania agĩsense ĩna maheni, akĩrũngĩrĩria nginya ngoro thĩinĩ, nginya thakame thĩinĩ ya Anania, akĩmũria atĩ ici nĩcio mwendia mũgũnda? Nĩcio twendia mũgũnda, mũndũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ waigua ti Petro wahenirio, ti Petro wahenirio, nĩ Roho Mũtheru wa Ngai wahenirio, tondũ gũkiugaga thĩinĩ wa Tũmũ-ithano. Mĩhumu ĩrĩa ndĩrarekereria kũrĩ inyuĩ rĩrĩa tũraranĩria nawe
Ngai nĩ arĩkũheaga ũhoti na agakũhe ũmenyo. Ngai nĩ arĩkũheaga hinya wa kũhota sense that mĩhũmũ, ũkamenya mũndũ ũrĩa mĩhũmũ ĩrĩa araruta rĩ, ya kwerekeria andũ kĩrĩma rĩ, ya kwerekeria andũ mahoya rĩ, ya kwerekeria andũ kĩgoco-inĩ rĩ, ya kwerekeria andũ worship-inĩ rĩ, ya kwerekeria andũ ũtungata-inĩ rĩ, nĩ kabara kana nĩ ũtungata umĩte thĩinĩ wa mũndũ. Akĩmwĩra nĩ wahenia roho wa Ngai. Mũtumia wa Hanania oka, onirio makinya ma mũrũme, twanatungata ũtungata wa Hanania wa maheni, na noguo ũhandĩtwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ũtungata wa maheni. Ndigũtungata ũtungata wa maheni. Bwana asifiwe sana. Ndigũtungata ũtungata wa ũhinga hĩndĩ ĩngĩ. Ndigũtungata. Na niĩ ndimwĩraga ndĩ mwega, niĩ ndarũgama haha ngama ndĩ mũthingu, ndarũgama haha ngamwĩra ndĩ mũthaka, no rĩrĩa ndĩrenda kũmwĩtĩĩra, ndarũgama haha ngamwĩra ũrĩa ndĩ mwega. Niĩ nĩ njũĩ Ngai athurire kĩonje, nĩ njũĩ Ngai athurire mũndũ wĩna mawathe, niĩ nĩ njũĩ ũguo. Nĩ njũĩ Ngai athurire mũndũ mũhũthũ, iyo najuanga, na nĩkĩo itatungataga ndĩ na guoya. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo itatungataga ndĩ na guoya, no gũtirĩ hĩndĩ ndambĩrĩria kuuga, njugaga biũ. Makinyari marokĩra ha na maitho ma mũndũ gwĩtwo Petro. We Safira, mũgũnda ũyũ rĩ, nĩguo mwendirie, mbeca ici nĩcio mwendirie na mũthuriwo. Ndakwĩra na mũndũ wa Ngai, ithuĩ tũtihenanagia. True. Niĩ na nyũmba yakwa rĩ, tũtihenanagia. Hallelujah. Ndĩrenda wone power ya conversation, na nĩkĩo ndakwĩra nĩ gũkinya level-inĩ ĩyo. Niĩ na nyũmba yakwa rĩ, twaragia ma, na nĩwe mwanehĩta na maheni, twaragia ma, ithuĩ tũtirĩ ũhinga. Ũhonokio nĩ kĩ? Ũhonokio nĩ wendo. Ũhonokio nĩ wendo. Ũhonokio ũrĩa tũhonokete nĩ ũrĩ mũthutũkanio wa iruka. Ũhonokio ũrĩa tũhonokete ariũ na ithe witũ nĩ ũrĩ wendo. No ũgĩe na wendo ta rĩu tondũ nĩ hĩndĩ ya mbara, no ihinda rĩa gũthinĩkanio rĩakinya no ũrĩthinĩkanio. Mũikari mũtĩ gĩtina nĩwe ũmenyaga kĩrĩa ndambwa ĩrĩaga. Bwana asifiwe sana. Ngĩhonoka, mũbatiĩ kũhonoka. Hallelujah. Mũndũ gwĩtwo Petro akĩmaka, akĩonera tarĩ nyũmba ya mũthemba ũrĩkũ ĩno. Githĩ nyũmba ĩno ti yothe njĩri, yarũgama na maheni nĩkĩ? Githĩ nyũmba ĩno ti yotungata, yarũgama na maheni nĩkĩ? Githĩ nyũmba ĩno ti nyamũre na tinjĩtĩrĩrie maguta, githĩ ũthianania ũrĩa waigĩrĩire Paũlũ moko ngaraco ikiuma moko, arũgama na maheni nĩkĩ? Nĩ mũĩ nĩ kũrũgamĩtio maheni kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ mũĩ nĩ kũrũgamĩtio roho wa wenjinokuri kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Petro akĩringwo nĩ tha akĩona ĩno nĩ nyũmba ya ũthĩnjĩri, ĩno nĩ nyũmba ya ũtungata, na rĩu nĩ marũgama mbere ya Roho Mũtheru kwaria ũhoro wa maheni. Nĩ marũgama mbere ya Roho Mũtheru kũhenania. Bwana asifiwe sana. Githĩ ona mũtangĩendirie gĩthaka githĩ gĩtimo kĩenyu.
mbeca icio mũtangĩroigĩte na mũgũcirehe magũrũ-inĩ ma atũmwo rĩ, githĩ itiuma cianyu? No mũkũhenia Roho Mũtheru nĩkĩ? Mũkũhenia Roho wa Ngai nĩkĩ? Githĩ nyũmba ĩno ti yothe njĩru? Githĩ ũyũ ti Anania o ũrĩa? Githĩ ũyũ ti mũtumia wa mũthĩnjĩri o ũrĩa? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndiũĩ kana nĩ wambĩrĩria kuona ũrĩa ũkwambĩrĩria gũtaũkwo nĩ maũndũ. Thĩinĩ wa Anania, Petro arona kĩgongona kĩa maheni. No mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame rĩ, tareke ahũthĩre kiugo gĩkĩ, mũcirika wa kawaida rĩ, mũcirika ũtarĩ na ũũgĩ rĩ, ekuona Anania ndungata ya Ngai ĩgĩtwara igongona rĩrĩa rĩagĩrĩire mbere ya Ngai. Ekuona kapu thaka ĩtungataga hamwe, andũ marendia mũgũnda magatwara mbeca ciao magũrũ-inĩ ma atũmwo. Onawe warora onaniĩ rĩ, ũtangĩgĩtaũkwo. Ta njĩra atĩrĩrĩ, roho ũyũ wa maheni rĩ, warũgama thĩinĩ wa mũciĩ wa mũndũ rĩ, na wanina bamĩrĩ rĩ, nĩ wake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Petro akĩmenya haha hena maheni, agĩtaũkwo akĩmenya gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa maheni, na gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩhithĩte ta kĩgongona kĩa maheni. Alafu kĩrocoka kĩhonoke na kĩambĩrĩrie kũhunjia gĩkĩrĩraga, kũhoya gĩkĩrĩraga. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩgĩtaũkwo ũtarĩ Petro. Ũguo no nginya Ngai agũtware level ya igũrũ mũno ũtuĩke Petro, nĩgetha ũtaũkagwo nĩ maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nginya hau nĩ tũranyita ũndũ kana twĩ toro, na rĩkorwo mwataũkwo. Outsiders na kũu rĩ, haya moĩ Anania mwega, moĩ Anania ũhoyanagĩra ngaracu ikagwa maitho, moĩ bamĩrĩ njega, bamĩrĩ thaka. No nĩ harĩ na roho wa maheni, nĩ harĩ na roho ũtarĩ wa ma, na nĩguo ũracaithia Roho Mũtheru wa Ngai, nĩguo ũratũma iheo ihatĩrĩrio na cingatwo. Bwana asifiwe sana. Nĩguo ũratũma ũngĩũrio kĩũrio na ũngĩũria kĩũria kĩgongona-inĩ gĩkahumbĩrwo. Mwathani arogocwo. Nĩguo ũratũma thĩinĩ wa kũrigicĩrio na ũrigicĩirio nĩ andũ arĩa mangĩkũhithania. Mundu nĩethaga andũ mamũigie andũ arĩa mangĩmũhithania. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa mangĩkabara. Ngai nĩatũiguĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Level ya ndĩrenda tũkinye nĩ ya atũmwo a Mwathani, na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩgũtũkinyia level ĩyo tiga kiugo gĩkĩ kĩa Ezekieli. Na ndakwĩra mũndũ wa mbere, nĩgetha ũtaũkwo rũgendo rwa Ezekieli, ngũkũhutĩria nĩ Petro. Na tũkũhutia andũ aya othe kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ na kĩrĩkanĩro-inĩ kĩerũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ Ngai. Nĩgetha ũgataũkagwo muonere na mwarĩrie, mwĩkĩre na mũikarĩre. Bwana asifiwe sana. Tarĩu nĩ kũrĩ itambaya ndaheanire kanitha-inĩ Njatha-inĩ, na mũtiamenyire gĩtũmi gĩa itambaya icio. Nĩ kuona ndonire nĩ mũkũnyuithio roho ũtarĩ wakwa. Ngĩmenya mbere ya mũnyuĩte roho ũyũ, kĩandĩmũhe itambaya na ndĩciandĩke Theophilus Church, nĩ rũri.
tondu wa ngarari na ngucanio. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũkũnyuithio roho ũtarĩ wa kĩgongona, no ingĩkũhe rũũri rwĩkĩrĩtwo rũũri he magongona wa kanja. Bwana asifiwe sana. Ingĩkũhe ithaga rĩa kũhoya, batie gũkũhe ithaga rĩa mahoya rĩna ũrutani. Bwana asifiwe sana. Ngĩra Ngai haha no ũheire ũũgĩ, tondũ kĩgongona nĩ ũkoraga nĩ gĩthire kĩagarũrwo. Nĩ waingĩra thĩinĩ wa ithaga-inĩ rĩrĩ, nĩ ngũrĩandĩka rĩtwa Theophilus Church, na Ngai nĩ ahete hinya ũcio, na ũgakĩnengera atumia aku, oya wĩyohe, hoyaga na ithaga rĩrĩ. Nĩ watũma thĩ yothe taũkwo na ĩmenye kĩgongona nĩ kĩa mũthemba ũrĩkũ, no ti kwĩhithĩra andũ kĩgongona-inĩ, ti kwĩhithĩra andũ kĩgongona-inĩ, nĩ ũtheri no taũkwo. Bwana asifiwe sana. Ndahena example yo ngĩmenya nĩ ngũnina ngarari, nĩ ngweheria rũmena, amwe matigage kuoneka ta marĩ ahonoku gũkĩra arĩa angĩ, amwe matige kuoneka ta marĩ ega gũkĩra arĩa angĩ, no othe nĩ rũciaro rwakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ ũgataũkwo ũndũ ũcio rĩta, na Ngai akĩgũtaũrĩra ona rĩu nĩ hega, tondũ roho rũrarekererio kĩgongona nĩ roho wa kũhĩmbĩria, nĩ roho wa kũ-own, na roho wa kũ-own ingĩ-own kĩgongona hĩtie thiĩ kue nĩ gĩathira, tondũ ti kĩa Ngai kĩrarĩ kĩa mũndũ. No kĩgongona kĩa Ngai kĩigagwo theri-inĩ, atĩ ona itarĩ ho nĩ gĩgathiĩ na mbere, na matigoka gweterera kũrĩa kwa mbarĩ ya nding'ũri ta mũndũ gwĩtwo Daudi. Niĩ ndingĩenda ũhoro ũcio, nĩ ũrĩa wĩho oyo na ekĩrwo thũmbĩ na thiĩ na mbere na wĩra. Ndingĩenderera mũndũ ta Daudi. He mũndũ ũtigarĩte nyũmba-inĩ ya Saũlũ hihi, he mũndũ ndingĩenderera. Ũrĩa wĩho nĩ arute wĩra ũrĩa wĩho, ũrĩa wĩho nĩ atungate Ngai. Bwana asifiwe sana. He mũndũ ũtigarĩte nyũmba-inĩ ya Saũlũ, nĩ harĩ kamũndũ keho getagwo Mephibosethu. Bwana asifiwe sana. Ndigwetherera tondũ wĩ hau na nĩ ũciarĩte. Mũrũguo abatiĩ kũ-enjoy kĩgongona gĩkĩ, mwarĩguo abatiĩ kũ-enjoy kĩgongona gĩkĩ, no to nyũmba ya nding'ũri tu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Petero akĩrũthĩrĩria Anania thĩinĩ wa thakame-inĩ ya Anania, agĩtaũkwo kwĩna kĩgongona kĩa maheni. Thĩinĩ wa mĩhũmũ-inĩ ya Anania agĩtaũkwo kwĩna kĩgongona kĩa maheni. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa meciria-inĩ ma Anania agĩtaũkwo kwĩna kĩgongona kĩa maheni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Mũthamaki athamakaga na ũũgĩ, ndathamakaga na gĩthũri. Mũthamaki athamakaga na ũmenyo, ndathamakaga na ũtingiaru wa maũndũ. Bwana asifiwe sana. Na wĩigua nyũmba ĩno ĩkĩrwo nĩ ũthamaki, nĩma nĩ ũthamaki. Andũ arĩa mamĩũĩ nĩ waingĩ, ona arĩa meyũaga kuo nĩ waingĩ, na arĩa mamĩkararagia nĩ waingĩ.
no niĩ ngoro ĩno yaku nĩ ngũtigĩrĩra nĩ yamenya ũndũ, meciria maya maku nĩ ngũtigĩrĩra nĩ mamenya ũndũ, na nĩ ngũtigĩrĩra no ũrũgame na ũrũgamie wĩra wa Ngai ndĩkuo kana itarĩ kuo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Taũkwo nĩ ũhoro wa Petero na Anania. Wambe wone kĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Petero onire. Ageririe kwĩra mũtumia wa Anania, ndũgarũrũke, ũtigane na maheni ta mũthuri guoĩ, tondũ makinya marĩa mamuoya thi agathikwo rĩ wa maya. Mũtumia nake no kwĩhĩta, tondũ nĩaiguithĩtio roho wa maheni, nĩaiguithĩtio roho wa ũhinga. Bwana asifiwe sana. No kwĩhĩta, ndakwĩra nama mũndũ wa Ngai, turu ndakwĩra nama mũthuri wakwa atungatĩte mĩaka 40, ona iria arĩ mũhunjia wa mĩcemanio-inĩ, na tũtingĩũka haha kũhenania mũndũ wa Ngai, tũtirĩ haha kũhenania. Akĩrwo atĩrĩrĩ, maya makinya marĩa moya, ona ndaratinda mbere, maya makinya marĩa moya mũthuri guo mamũtwara agathikwo, mbeca ici nĩcio mwendirie mũgũnda. Turu, nĩũkwenda njume Bible? Nĩmũkwenda njume Bible? Mwĩhĩti na maheni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũinĩrĩra tha, Ngai witũ arotũhotanĩra ariũ na ithe witũ, Ngai witũ arotũririkana. Haleluya. Ngai witũ arotwambararia. Ngai witũ arogũkinyia rebo ya Petero. Tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, ona no twage kuoya andũ aingĩ, no tuoe Petero ũrĩa wa mbere, nĩgetha ũgĩe na roho ũcio wa gũkũũrana mũndũ, nĩgetha ona rĩrĩa ndarũgama kĩgongona-inĩ ngiuga Jesũ nĩ Mwathani, ũgakũũrana mĩhũmũ ĩyo ĩgĩgũkinyĩra, ona ũkĩhihia thĩinĩ waku ũkamenya mĩhũmũ ĩyo nĩ ya maheni. Jesũ ti Mwathani thĩinĩ wa mũndũ ũyũ. Ngĩhoya ngĩanagĩrĩra, ta njĩra tũrĩrĩ gĩthirĩ, nĩ Ngai ũrĩkũ ũratungata, irora rĩkũ? Nĩwendete mũrũ wa thoguo? Nĩwendete mũrũme guo? Nĩũmũrugĩire gacai? Nĩũmũrugĩire tũirio? We wĩ mũtumia ngatha we, tũtagararĩre kiugo kĩa mũtumia ngatha. Bwana asifiwe sana. Mũthuri wakwa kawe mũrĩu agakoma mũtaro, rĩu ngĩona ndĩmwathage tondũ nĩakomaga mũtaro, ngingo yakĩra mũtwe. Ũguo nĩguo maandĩko maroiga. Watho watuirwo bũrũri wothe nĩ Ahasuerusu, naguo watho gĩtuo bũrũri wothe, atumia menyihagĩria athuri ao. Ahasuerusu nĩaiguire ũru mũingĩ nĩ kũnyararwo nĩ mũtumia wake, naguo watho gĩtuo bũrũri wothe, atumia menyihagĩria athuri ao. Bwana asifiwe sana. Anania, mũbangĩte ũrĩa mũkũhenania na mũkaguo, mũbangĩte ũrĩa mũkũhenania na mũthuri guo. Anania ũkĩrũgama harĩa kĩgongona-inĩ rĩ, nĩũtĩĩte mũkaguo. Mrs. Anania, ũgĩtwarĩra mũthuri guo maĩ ma kũnyua kĩgongona-inĩ nĩgetha andũ mone rĩ, Bwana asifiwe sana, nĩmũtĩĩte. Petero nĩarakũũrana, akamenya aya me ngwatanĩro-inĩ ya waganu, aya me ngwatanĩro-inĩ ya ũici,
aya megwatanĩro-inĩ ya maheni, roho ũcio wa Petero Ngai arokwerekere, roho wamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, tondũ hau nĩho twĩna thĩna naho, tondũ andũ othe tũrameta pastor, andũ othe tũrameta apostle, andũ othe tũrameta Archbishop John Gĩthirĩ, no kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa mũtirataũkwo. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa maapostle marĩa mangĩ mũtirataũkwo, Ngai aromwerekeria roho-inĩ na ũgima-inĩ wa kĩroho wa mũndũ ũgwĩtwo Petero, nĩgetha rĩrĩ ũkũrane, na wona wakũrana Ngai witũ nĩegũkorwo arĩ hamwe nawe. Bwana asifiwe sana. Na ithuĩ tũgũkũrana nĩkĩ? Nĩ raini ĩno, nake akĩnjĩra atĩrĩ, we mũrũ wa mũndũ, wĩrire kĩrĩa wona. Nĩ mũkũhota kwĩrĩra gĩkũnjo gĩkĩ, reke itanĩra kĩu ndĩmwĩre, gũtirĩ kĩndũ kĩhũthũ ta kiugo kĩa Ngai, kĩhũthĩtio nĩ Roho Mũtheru, no ti roho ũrĩa mũnyuithĩtio nĩ gĩthirĩ. Niĩ ndingĩkũnyuithia roho wakwa, ndingĩenda woi. Na tondũ atungatĩri nĩ mendete kũnyuithia acirika roho wao, Ngai aroreka inyuĩ mũnyue Roho Mũtheru, na nĩ ngũmũruta hau na mũgũconoka mũno o thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Ezekieli. Thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ nĩ ũkarora pastor wanyu mũtumia, ũrore kana nĩ agiaga mũrũme. Akorwo nĩ agiaga mũrũme, nĩguo roho ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ, ũrore mũtumia waku ambĩrĩirie ũremire, waingĩra kĩgongona-inĩ kĩna. Nĩ ũkarora pastor wanyu, akorwo ndahikaga, Bwana asifiwe sana, single-hood nĩ gũkorwo ĩkuo kanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli nĩ tũgũtaũkwo, na nĩ njũĩ hau nĩ ngũkĩrĩrwo mũno nĩ ahunjia, no nĩ mũtiramakia. He mũndũ ngomoka gwake, he mũndũ ũhete ũikaro. Gĩkĩ kĩrĩndĩ gĩtikuohwo rĩngĩ, nĩ makanitha. Na nĩkĩo ndĩmwĩraga ume Theophilus, wĩthomere kiugo kĩa Ngai, ume ndini-inĩ ĩyo ĩngĩ wĩthomere kiugo kĩa Ngai, tondũ ndini nĩ inyuithagia andũ roho. No kaigua ciana cia kĩrogi, niĩ ndĩroigire like father like son, woi nĩ ũgwati. Ugũkũ kũrĩa wanoigwo ũtekũmenya, ona ndanaigua nani akwa makiuga, ngakira ngakunya mahiga, na nĩ tũgũthiĩ tũkũrĩte. Na ndĩrakwĩra ũngĩkora kĩgongona gĩtahikagwo, ũngĩkora kĩgongona-inĩ gĩtahikagwo, mwĩkapo no nginya mũthuri arĩkua, nĩgetha ũcingũhũri ũrũgame thĩinĩ wa kĩgongona. Na ndaririe ũhoro ũcio ngĩnyararwo mũno handũ ndarĩ, na tondũ niĩ ndikĩendaga kwendwo, niĩ ndirĩ kambĩni njĩkaga ya kwendwo rĩ, ikarai na rũmena rũu, ikarai na wendo wanyu. Aya nĩ manjĩtaga ndati, aya manjĩtaga baba, tondũ nao ngũmahe ũhoro ũrĩa wama. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tarora iyo sister, kanitha kũrĩa athiaga, ũnjĩre kana kũu andũ nĩ maigaga athuri, kana nĩ maigaga atumia. Ũnjĩre kana kũu atumia nĩ mathĩkagĩra athuri. Ũgũkora atĩ niĩ tikiugaga like father like son, like tata like mother. Wewe nĩ mũkuohorwo, na niĩ mũkĩhoera tũmatukũĩ na hinya mũingĩ na ũgĩ wa Ngai, nĩgetha mũgĩkorwo mwathoma, tondũ maũndũ marĩa kũmũthomithia mũtirĩ mwamaigua, ona matirĩ mathomithio thĩinĩ wa thĩ. Bwana asifiwe sana. Mũgũkorwo mũrĩ ma pioneers. Githĩ ndiamũthomithirie ũhoro wa Perigamo na mũgĩtaũkwo? Rĩu nĩ mũgĩtaũkwo ũhoro wa ũmũndũ, nĩgetha ũmenye ũmũndũ nĩ kĩĩ, na nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ akĩenda kwĩrirĩria
mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa, tiga kũwĩrirĩria. Ta rĩu ũngĩrirĩria mũndũ wa Petero rĩ, ũcoke rũĩ ũgatahe ciũngũyũ. Mũndũ wao maũtigire rũĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. No menye gwa Zebedi mahoya no marahoywo, atĩ mwana ũmwe wakwa ikare mwena wa ũmotho na ũcio ũngĩ ikare mwena wa ũrĩo, na andũ nĩ marutirwo rũĩ. Ũcio nĩ roho ũngĩ ũkoragwo na atumia. Bwana asifiwe sana. Kwenda ciana ciao itũgĩrio, kwenda andũ arĩa maciaranĩirwo nao matũgĩrio. Atumia meyendete mũno. Mũtumia no akwĩre ũcokie cũcũ wao kĩrathi, as long as nĩ cũcũ wao na nĩ wa mwena wao, no mwĩre ũcokie, no akwĩre ũmũcokie kĩrathi. Atumia Mwathani arogocwo. Na ngwenda gũcokia cũcũ witũ kĩrathi tondũ nĩ kũrahingũrirwo kĩrathi kĩa Ngumbarũĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgũtaũkwo na maũndũ maingĩ. No ũkuithio mũrigo wa gũcokia nginya cũcũ, sister ya cũcũ wanyu kĩrathi, na guka wanyu wĩrote. Bwana asifiwe sana. Tiga kwĩrirĩria roho wa mũndũ. Tiga. Paũlũ ũyũ mwaragia ũhoro wake rĩ, nĩ kũrathima arathimaga, na akaruta Timotheo, akaruta Silas na andũ arĩa angĩ othe metagwo Eutychus, na arĩa wĩho kũririkanĩte ũmũthĩ nĩ ngũmandĩka marĩtwa othe, arĩa ciarĩire njera. Haha ũririkane ndamanyuithagia roho wake, nĩ kũmarathima amarathimaga. Bwana asifiwe sana. Tajiragia atĩrĩrĩ, inyuĩ mũtũrĩte na mũthomete maandĩko, Filipu he handũ ataragwo atũmwo-inĩ a Mwathani. Filipu he handũ ataragwo. No taririkanai wĩra ũrĩa warutirwo nĩ Philip ateithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, nĩgetha mũtaũkwo ũhoro wa maroho. Bwana asifiwe sana. He mũndũ mũka wetagwo Kandake. Mwathani arogocwo. Na nĩ harĩ mũndũ wetagwo Mũethiopian eunuch. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. No Philip ateithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, nĩwe wohorire mũndũ ũyũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ti gũteithio nĩ kanitha, nĩ gũteithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na gũteithio nĩ kiugo kĩa Ngai. Tigai kũnyua maroho marĩa marĩ thĩinĩ wa makanitha, ona gwakwa mũtikanyue roho ũrĩa ũrĩ kuo kũrĩa ndungataga, tondũ ti gwakwa nĩ kwa baba witũ, nĩguo njĩragwo nĩ Kahũra. Gũkũ kwa Jesũ witũ, ona Makahũra mandonaga matarĩ niĩ ndambĩrĩirie kĩrĩa nonorega. Gũkũ kwa Jesũ witũ kwega, kiugo kĩu gĩikagĩra ngoro yakwa hinya mũno. Bwana asifiwe sana. Tigai kunyua roho wa thĩnjĩri. Bwana asifiwe. Ta rĩu ũngĩnyua roho wakwa, rũmĩrĩra kiugo gĩkĩ, ngũrathimio gatungate Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Nĩ njũĩ Ngai nĩ atũteithĩtie na njĩra na ĩrĩa ĩngĩ, na ngwĩciria hau nĩ mwataũkwo o kaũndũ. Na nĩkĩo gĩtũmaga ona andũ makĩgeria kũ-imitate maithe. Niĩ ingĩenda kũ-imitate kiugo kĩa Ngai, ingĩenda kũ-imitate kiugo kĩa Mwathani, ingĩenda kũ-imitate ũthamaki wa Ngai, tondũ nĩguo ũthamaki wa gũtũũra. No nĩ ũkoigaga atĩrĩrĩ, ndathomithĩtio kiugo kĩa Ngai nĩ mũtungatĩri wetagwo Ng'ania, na nĩ anjĩraga ndikaiyũkie ũndini, nĩ anjĩraga ndikakue ũtheophilus, tondũ wĩna family mũingĩ.
Theophilus rĩ, ona rĩtwa rĩa Theophilus rĩngĩgwetwo rĩ, wonaga family. Rĩtwa Theophilus rĩngĩgwetwo rĩ, wonaga gĩthire. Bwana asifiwe sana. Tarĩu rĩtwa Catholic rĩngĩgwetwo, wonaga father. Rĩtwa PCA rĩngĩgwetwo, wonaga mũtungatĩri wa kanitha wa PCA. Bwana asifiwe sana. Rĩtwa Seventh Day rĩngĩgwetwo, wonaga mũthabatũ. Nĩtwĩtanĩtio ihinda inene na igongona iria tũkoragwo thĩinĩ wacio, no tarekei tũgerie kũgarũrĩra twĩtanio na kiugo kĩa Ngai this time round. Twĩtanio na kiugo gĩkĩ, wone gĩtigũkũbĩra, no ndini no ĩrĩkũbĩra. Alafu ndini ũngĩaga kũruta mbeca cia ceci na wage kũruta mbeca cia tithe, no ĩrĩkwanĩrĩra. No kiugo gĩkĩ gĩtingĩkwanĩrĩra, nĩ gũcokia gĩgũcokagia njĩra-inĩ ya muoyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu tũrarutwo ũhoro-inĩ wa ũmũndũ, ũtaũkwo nĩ ũmũndũ, na ũmũndũ angĩkorwo nĩ ũrenda gũtwarana naguo rĩ, ũmũndũ ũcio rĩ, nĩ ũkũbatara gũthikĩrĩria wega na kũnyita na kũrĩa gĩkũnjo gĩkĩ, kũmeria ibuku rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ ta ndingĩenda andũ matuĩke nĩ manyua roho ũrĩa wĩkuo makanitha-inĩ matiganĩte, tondũ roho ũrĩa wĩkuo makanitha-inĩ matiganĩte nĩ roho wa kwĩyenda, na makanitha matuĩtwo kambuni. Makanitha thikũ ici nĩ marĩ na next of kin. Haleluya. Kanisa la Bwana, jina la Yesu liinuliwe. Bwana Yesu atukuzwe. Ona hujia arĩa nene na arĩa marĩ Amerika, nduonaga magĩtigĩra arĩa ao kanitha. Mwarĩ wake no we mwĩte. Jina la Yesu litukuzwe. Kanitha wa Jesu Kristo nduhana ũguo. Jesu aregire gũcokia ũtungata kwa Maria na Josefu nĩkĩ, na nĩ kũrĩ ihĩĩ ingĩ ciaciarirwo nĩ Maria. Nĩ ũrĩ weciria hau? Hallelujah. Am I talking to somebody? Nĩ ũiguaga sister cia Jesu na brother cia Jesu ta ciacokeirio ũtungata Jesu athiĩ. Bwana asifiwe sana. Hallelujah kanisa. Nĩ tũgũgĩkinya hau. Githiro no nakwĩhĩndĩ Jesu Kristo arakorwo thunagogi akĩrutana na mathiaga gwa tata wao ha rũgongo, tata wana kĩanda wa harĩa rũgongo, akĩĩra atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio wĩkĩraga ngoro ĩno yakwa hinya atĩ mũrutani aria nyũkwa na arĩa nyũkwa na nyũkwa-rĩ me harĩa nja magwetereire, tondũ mũgũthiaga get together ya family yanyu. Gĩcokĩrera ũndũ ũcio wĩkagĩra ngoro ĩno yakwa hinya, na nĩ gĩkũnjo kĩmwe gĩa kĩrĩa tũkũmeria. Aria maitũ-rĩ na arĩa maitũ-rĩ nĩ arĩa maiguaga kiugo kĩa Ngai. Theophilus-rĩ, mũrata wa Ngai-rĩ, nĩ ũrĩa ũiguaga kiugo kĩa Ngai na ndareka ũrĩa kanitha ĩrenda, areka ũrĩa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndacinũrirwo nĩ mũthuri, ngĩĩrwo ingĩhikania ta rĩu-rĩ njiare kana-rĩ, atĩ niĩ ona ndingĩthiaga mĩcemanio ya thukuru, principal no okire o gũkũ, nĩ ũrĩa ingĩkorwo ndĩ mũkũrũ. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa ndungataga nĩ Ngai wa Iburahĩmu, na Iburahĩmu aciarĩte mũkũrũ kũngĩra, na agĩtuĩka ithe wa rũrĩrĩ. Kĩra Ngai ndikagarũra kiugo gĩaku na ndigakĩhũthia, no nĩ ndacinũrwo ngĩkunda maĩ,
ngĩagagia kanua ngĩmeria na wĩra ũgathiĩ na mbere. Ndũkanamake nĩ gũthinĩkania, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ndũkanamake nĩ gũthinĩkania, ona ũngĩthinĩkanĩrio kĩgongona-inĩ. Nĩ ũreke ngwĩre, ũngĩona mũndũ wĩna guts cia gũkũruma, he harĩa hinya ũroima, he harĩa ũhoti ũroima. Na niĩ ndingiuga ũgekwo ũguo, rathimwo nĩ Ngai, ũtungate Ngai. Bwana asifiwe sana. Rĩu ũngĩnyua roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa-rĩ, ũkũgerera ũruga-inĩ ta rũrĩa ngereire, ũkũgerera thĩna-inĩ ta ũrĩa ngereire. Ingĩenda ũrathimĩke kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũhunjie Ngai, no ti ũnyue kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa. Nĩ ũrutani, ndutane wa kũwamũkĩra wamũkĩre, wa kũũiyũkia ũiyũkie. Na kiugo gĩkĩ gĩtũtware mbere na kũndũ kũraihu mũno. Mwathani arogocwo. Na ndũkanarumwo wĩrumĩre, ndũkanorotwo wĩorotere. Bwana asifiwe sana. Tondũ kiugo kĩa Ngai ti gĩa kwĩrĩhĩria, kiugo kĩa Ngai gĩtiĩrĩhagĩria. Niĩ ndiũĩ andũ maratungata Ngai ũrĩkũ thikũ ici, Ngai wa kwĩrĩhĩria, Ngai wa revenge. Niĩ ndingĩrĩhĩria harĩwe. Bwana asifiwe sana. Ndaikirio kĩu ngĩmenya gĩtirĩ nĩ ũgimarithia ciana gũcinũrwo mũthenya barigici. Na nĩ kiugo ndirikanaga ngarurumũkwo nĩ ũndũ nĩ mũgambo ndirikanaga ngaigua nĩ ndarurumũkwo nĩ meciria, no ngera Ngai meciria maya-rĩ nĩ maku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Rĩu ta njĩra wĩyohithanĩtie na mũthuri ta ũyũ ũracinũrwo, atĩ ũrenda kũnyua roho wake, rekei tũnyue kiugo kĩa Ngai. Roho ũrĩa twatigĩirwo nĩ Jesũ Kristo nĩ ũtũigane. Roho ũrĩa twatigĩirwo nĩ Mwathani witũ Jesũ Kristo wa ũũgĩ na ũmenyo, rekei ũtũigane. Kiugo kĩa Ngai gĩkĩ gĩtũtongoragia, rekei gĩtũigane. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkageria nginya gũtwistwo meciria, atĩ ndeciragia ng'ania-rĩ, eciragia nĩwe ũkwenderia ngari, agacoka gũgoka kĩroto, ndĩrarotire rĩrĩ Theophilus-rĩ ĩgĩtongorio nĩ mũndũ ũngĩ. Ĩrĩkũ? Rota biũ na ũrote rĩngĩ, no ũhingũrie maitho wĩrorere ũrĩa Ngai arutaga wĩra. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ roho ũcio ũtarenda tũnyue, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ingĩenda tũnyue na tũrĩe kiugo kĩa Mwathani. Niĩ no ngũhĩnge, haiya nĩ naguo kũringa itherũ David Ng'ang'a ngwĩre niĩ anje. Ta rĩu he mũthuri ũmwe wangorete harĩa Kĩambu Kĩrigiti kĩndũ mweri mũthiru, handũ ndũgamaga hau kũrĩa matunda, na njikaraga hau thĩ njigagĩrwo gate hau nĩ mũtumia ũcio wa hau, nĩ andũ a Seventh Day andũ nyendete mũno, wa Wero na mũtumia wake wa Kĩrigiti hau, na nĩ manjiũkagia mũno, ona nginyaga mahurĩte gatĩ. Bishop, karibu sana, ũgathondekerwo tũmatunda, ngakĩrĩa na ngakĩgũra tũrĩa ndĩrakĩgũra. Ngĩkorwo hau ngĩrĩa matunda nĩ mũtungatĩri, nĩ mũcirika ũmwe witũ wa online, agĩũka ihenya akĩnjũria atĩrĩ, Bishop, kaĩ ũrĩaga matunda? Nĩ kwaga akenire akĩaga ũndũ angĩnjũria. Rĩu no nginya understand mũndũ ũyũ ndaroria ũndũ ũcio atĩ tondũ nĩ arakũhũthia, kana nĩ arakũrĩaga matunda.
kai okaga haha ngĩmwĩra haha nĩho njokaga tũgaikara thĩ na andũ aya tũkaria na ngarĩa matunda o haha Wawerũ Kĩambu kĩrigite. Ndona warũgama, ndona woima ndeciria atĩrĩrĩ nĩngwenda kuona kũrĩa ũrathiĩ. Ũgũka haha matunda umona kũu guothe ũke haha matunda ũrĩe matunda na ũrĩre haha. Niĩ ndĩramũhe ũhoro ngĩrĩaga na niĩ ndirĩ thĩna. Bwana asifiwe sana. Nĩndarigwo mũno. Akĩnjũria atĩ ũyũ nĩ Pastor Theophilus mwendia wa matunda. Haya ngĩona nĩatangĩka mũno, ngĩmwĩra nĩ wa Seventh Day na nĩhoyagĩra wĩra ũyũ wao. Kwĩ hĩndĩ mahingaga ndĩ hau ngamera rekei tũhoe. Ona ingĩkinya ndĩ hau makĩhinga ithaa rĩa kũharĩrĩria Thabatũ manjĩraga mũtungatĩri tũhoithie, ndiagaga kũhoya tondũ nĩ nja. Bwana asifiwe. Na ndĩhahoyagĩra mũno tondũ nĩho ndĩaga matunda. No mũguo niĩ ndĩahingĩka nĩamaka, no ngĩona ndarĩ na ũru ngoro nĩ tondũ wa kũ-brainwashwo mũtungatĩri ta atarĩ mũndũ. Nĩ mũndũ nĩaheo gĩtĩo kĩrĩa gĩake. No ririkanai igũrũ nĩ ritũ ithuothe, ahunjia na ahunjĩrio. Bwana asifiwe sana. Ona thiri akiũragia kaĩ arĩaga matunda, kaĩ bishop arĩaga matunda. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra nawe eka ũguo atwanjĩra wĩtagwo atĩ ng'ania wa ng'ania na ndĩĩtagwo ndũmũna gĩkuue matunda ma ciana. Ngĩmpakithĩria tũmatunda hau twa 1,000 kana 2 agĩkua agĩthiĩ. Ngĩmwĩra nawe ũrĩage matunda ta niĩ, tondũ no nginya ũmũthomithie na matunda. Matunda nĩ mathondekaga ngothi. Nĩwaigua aya no nginya mũhunjĩrie kĩmatunda tondũ erebo-inĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Nĩ mathondekaga mwĩrĩ, arabu mababaĩ nĩ makoragwo na digestion njega. Haya rĩu no nginya ũnyihe. Wathiĩ kũrĩ ciana tuĩka mwana, wathiĩ kũrĩ athuri tuĩka mũthuri, wathiĩ kũrĩ atumia tuĩka mũtumia. Rĩu ndatuĩkire mwendia wa matunda na mũtaarani wa matunda, nĩgetha ngoro ya mwarĩ wa ithe witũ ũyũ ĩiganĩre, tondũ atindaga nĩ arĩaga matunda. Ona rorete bara matunda, bishop wĩ haha nĩ arĩaga matunda. Rĩu no nginya ũmũgũrĩre matunda, no mũtaarĩrie, no mũthomithie ũhoro wa matunda. Kama dada Mwathani arogocwo, ndũkamake. Matunda nĩ irio njega. Matunda kwanja nĩ wamenya marĩ ma gĩthaka, nĩ andũ mamarutire gĩthaka. Wathiĩ kũrĩ ciana no nginya ũtuĩke mwana, ti kuga atĩ ũnyihe atĩ ũkurume atĩ wambĩrĩrie gũthaka na ciana mbiriganya anga ndũi anga mbirigũi. Aca, nĩ kũrĩ na ciana cia kĩroho, nĩ kũrĩ na ciana cia kĩroho, na nĩcio Paũlũ akorire thĩinĩ wa Korinitho. Akorinitho marĩ andũ athĩni mũno kĩroho, nĩkĩo amaragĩria nginya ũhoro wa kuoha itambaya atumia, na atumia kũu matiathĩkagĩra athuri. Mũcemanio watũnganagwo atumia magateng'era. Paũlũ akĩmera atumia mwĩnyihagĩrĩrie athuri na mũrekage athuri makahoya moete moko mao na igũrũ. Warĩ ũrutani wa ihinda. Rĩu ũkĩakorire kĩaria na mũndũ ũcio wa matunda, ngĩtarĩria mũtumia ũcio ũhoro wa matunda, no wĩcirie ndĩ ndagĩtarĩ. Meitaga atĩa? Nutritionist. Tondũ nĩndaiganĩra hau matunda-inĩ macio, nĩgetha ngoro ĩno ndĩkabace. Wathiĩ kũrĩ mwana ũgatuĩka mwana. Ũguo nĩguo kiugo kĩu kĩendaga kuuga. Akĩhaya ũguo matunda nĩ mega. Ũguo nĩ arĩaga matunda. Ngai Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu na njĩragwo ndagaga kũgũra matunda tondũ nĩ arĩ na kũgũrĩra ciana matunda. Ngĩmwĩra ona ciana ciaku nĩkaga cua nĩ wacigũrĩra matunda. Mũthuri mũthondekagĩra tũmatunda, ona rĩrĩaga tũmatunda nĩ twega.
tondũ nĩ ma Ngai. Kwanja rĩu waigua matunda nĩ ma Ngai agakuhĩrĩria. Ngĩmwĩra nĩwona maya nĩmo matũririe Danieli, na nĩmo matũmire agatorania irima-inĩ rĩa mĩrũthi, tondũ ndarĩire nyama cia mũthamaki, ndanywire ndibei ya mũthamaki, anyuaga njuici ya matunda. Rĩu Danieli ũrĩa waikĩte, Danieli rĩu no nginya akĩnyite, ndangĩaga kũnyita kĩhunjio kĩu. Bwana asifiwe sana. Ndakinya kũu ndakorire aira, na niĩ ngĩtuĩka ũmwe mũira. Tarora mũndũ ta Saũlũ arathiĩ agakora kũndũ kũrathiũmwo nĩ anabii, agatuĩka mũnabii nĩgetha kiugo kĩhingie. Ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri, ndakora ciana ngĩtuĩka mwana, korwo ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma, nĩnjũĩ wega ũcio ti wendi waku, ũcio nĩ wendo wa ũrĩa mũũru. Ndakinya kũu ndakorire aira, na niĩ ngĩtuĩka ũmwe mũira. Ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri, ndakora ciana ngĩtuĩka mwana, korwo ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma, nĩnjũĩ wega ũcio ti wendi waku, ũcio nĩ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ gwĩtwo Saũlũ araingĩra kĩng'ang'a-inĩ kĩa anabii, ndundu-inĩ ya anabii, agathiĩ makomakĩra na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, githĩ ũcio ti Saũlũ mũrũ wa Kisu ũraratha mohoro, agwĩte nginya thĩ ramasikari na masainarika, na nĩ mũthamaki tondũ akorire aira, atuĩka mũira. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia, Ngai aromũririkana. Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici. Nĩ tũrenda kũmenya ũmũndũ ũrĩa ũtariĩ na ngwatanĩro ĩrĩa ũkoragwo nayo na ũmũndũ, nĩgetha tũtaũkwo na tũmenye, tũkũranage rĩrĩa tũrahenio kĩgongona-inĩ, tũkũranage rĩrĩa tũraheo ũhoro wa ma. Ũmũndũ ũngĩgũtaũkwo atĩa? Ngai teithia. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ndungata ici, na ndaria ũtugi wa Ngai kũrĩo, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ tũhoe nĩ twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ atũũre amũririkanĩte. Pastor Daniel Mushiri, nĩ ndona ũguo. Bishop, thanks for enlightenment. Ũrotũũra matukũ kaya thikũ. Jose Kawandaria ya mũndũ gwĩtwo Pastor. Ĩyo no nginya kayora kana nĩ Kawandaria. Ngai arotũteithia mũno. Nĩ ũkũmeni forward na message ĩyo, no nginya ndĩmĩthiĩ through. Nĩ ũkũmeni forward na Pastor David Daniel Mushiri, na Ngai amũrathime na mũigana nĩ wega wa Ngai. Hallelujah. Nĩ mũgwĩtĩkĩra tuonane thaa 11? Nĩwe waruta. Angĩkorwo nĩwe waruta rĩ, nĩ ekũmĩbowandĩra. Ndekwandĩkĩte ũũ, nĩ mũgwĩtĩkĩra tuonane thaa 11 cia rũcinĩ. Arĩa kwao arĩ ũtukũ thaa ta ici rĩ, mũtikĩrarie thayũ, na inyuĩ mwĩ mawĩra-inĩ rĩ, rutai mawĩra na ngoro theru na meciria matheru na ngoro theru, na mũrute mawĩra mũtongoretio nĩ Ngai. Bye bye. God bless you.
mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante nigukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitiriire utungata uyu Ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44 paybill itone 41981 Ngai mutura moyo arokurathima. Hallelujah. Mathayo 11 ekuga atiriri nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno no Jakubu akimariria na miario mihoreru ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigiceirie dirisa kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agikatia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na ithe witu ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni tha ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura kuria butha ciendagio gutakire kuhingura kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura irabu-ini gutakire kuhingura. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthii kuhunjia ri mutigathiage papa tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithii makira Mwathani ithui papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutue na igatwitigira no ciathika ni ithui niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene akimatara. Anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai giaga giathi na ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. Kubathi ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba eri mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Adamu na Hawa eri marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho
aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra he Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra he Ngai, tũragai mwendanĩte nginya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Igwaya nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia, gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesu nĩwe mũira waguo, maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jesũ ayatũmwo watho cia matũrire mekoro ĩmwe, tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make, magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie, tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ.